comprehensive economic partnership. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, thirikari ya Kenya na thirikari ya United Arab Emirates nĩ ciakĩranĩire kĩrore ngirimiti ya kũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. No icunjĩ imwe cia ngirimiti ĩno iria ihutanĩtie na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ciatumũrire inegene na macũngĩrĩro kiumia-inĩ gĩthiru, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wonjoria ĩgĩtemania ndereti mbunge-inĩ makĩendekithia icunjĩ ici iria irĩ na njiriri irorwo werũ. Mr. Speaker, the committee therefore recommends that, according to Section 8 of the Treaty Making and Ratification Act, the House approves the ratification of the Comprehensive Economic Partnership Agreement between Kenya on one part and the United Arab Emirates on the other part, with reservations on Article 13.33 on the protection of undisclosed tests or other data. Nĩ ũhoro ngwatanĩro ya mandagĩtarĩ ya ndawa bũrũri-inĩ PSK yumĩrĩte kũgathĩrĩria makiuga gũtiarĩ kĩhoto gũturanĩra ũhoro wa ndawa na wonjoria wa indo ingĩ ngirimiti-inĩ ĩno. These reservations were made to protect Kenyan patients and to ensure medicines remain affordable and keep Kenya in full control of the safety of health products entering the country. No na kũrĩ ũguo, PSK marauga kũrĩ na mageria ma ikundi imwe kũhũrana na ũhoro wa kũregana na icunjĩ ici igĩrĩ cia ngirimiti ĩno ya wonjoria iria nĩ mũgarũ na watho wa gatiba ya bũrũri gĩcunjĩ kĩa 43. Arĩa mathondekaga ndawa nĩ maheagwo mĩaka 20 ndawa ya njerũ mathondeke biacara iria ciothe baciri ciothe megũthondeka. Ngirimiti ya TRIPS ĩrĩa ĩho thĩinĩ wa thĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtie andũ athondeki a ndawa cia generic maheo uhoti wa kunyita information niyo nigetha miaka yo 20 igithira yarikia guthira umuthi rucio ndawa ya generic igire thoko ni kuonania atiriri tungirehe undu ucio wa data exclusivity iria igaturu 13 ni kuonania ni twacerithiria undu ucio na miaka 5 ni kuonania riu uhoro wa ndawa gu Kenya ni twagĩa na mathina uria twina thina muingi no thina ucio ni ukuingiha. Hamwe na ũguo, ngirimiti ĩno no ĩraiga hatĩka-inĩ hinya wa bũrũri wa Kenya gũthũrima wagĩrĩru wa ndawa iria iroka kuma na nja, ũndũ ũrĩa ũraiga ũgitĩri wa ũgima wa mwĩrĩ wa Kenya hatĩka-inĩ. Article 213 igĩrĩgaturumo 1 ĩrauga ũhoro wa non-tariff barrier. Ũguo nĩ kuuga mawatho marĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wa Kenya makũrũgamĩrĩra ũthondeki wa ndawa maundu macio magatuĩka thĩinĩ wa ngirimiti ĩno meherio nigetha biacara ithie na mbere itekũrora ũgima wa mwĩrĩ. Na article 43(1) ya constitution itu ya Kenya yugĩte Kenya andũ a Kenya nĩ magĩrĩirwo makorwo makĩheo ũgitĩri wa ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ĩrĩa igũrũ ĩngĩhoteka. Kũringana na PSK, ũhoro wĩgiĩ ũgima wa Kenya ũbatiĩ kũigwo mbere ya maũndũ mothe megiĩ biacara, na ũguo nĩ kĩhoto rĩrĩa kũragĩa na ngirimiti ta ici ataramu magakuruhanagio na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.